Na baadhi ya andũ arĩa makuĩte bũrũri-inĩ kumana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa coronavirus no ĩthiĩte na mbere kuongerereka mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ namba ĩyo ĩkĩongerereka nginya andũ 4 thutha wa kana ka mĩaka 6 gũkua thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, kũrĩa karamũkĩraga ũrigiti wa mũrimũ ũyũ wa coronavirus ona gũtuĩka kararĩ na mũrimũ ũngĩ gakoretwo gakĩrigitwo kwa ihinda. This 6-year-old child, we're informed, already had a pre-existing condition. One of the condition that the child had is a condition that actually causes immunosuppression, and it's a condition that affects the bone marrow. Therefore, this child, as we've explained over and over, is that when COVID comes in, coronavirus attacks those who may have immunocompromised states, and this is the same situation we experience in this child. Gĩkuũ gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na ikĩro cia igũrũ kiumia-inĩ gĩkĩ, kũrĩa ũmũthĩ harĩ andũ 362 arĩa mathimĩtwo mũrimũ ũyũ kuma mũthenya wa ira. 12 nĩo manyitĩkanĩte gũkorwo naguo ũndũ ũrĩa ũkinyithĩtie namba ya arwaru a coronavirus bũrũri-inĩ 122. 11 are Kenyans and 1 Somali national. This now brings the total number of those who have tested positive for the disease in the country to 122. The 12 people have already been moved into isolation in our various health facilities. Contact tracing has commenced. Ikinya rĩa thirikari kwambĩrĩria gũthima mũigana wa andũ 250 arĩa maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya kũrũgamio kũingĩra kwa ndege kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie kuongerereka kwa namba ya arwaru aya na gĩkĩro kĩa igũrũ, kũrĩa gũkinyĩrio ũmũthĩ andũ 1,433 nĩo marĩkĩtie gũthimwo mũrimũ ũyũ, gũkũ angĩ 617 matanyĩtwo nao gũthimwo mbere ya kũrekererio gũcoka mĩciĩ-inĩ yao kuma kũrĩa makoretwo maigĩtwo. 9 of the confirmed cases were detected in the designated quarantine facilities, while 3 are from suspected cases admitted in isolation units in various health facilities. The ages of the confirmed cases range between 28 to 68 years. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩguo ũtongoretie na ũingĩ wa arwaru a mũrimũ ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na arwaru 122. Ĩrũmĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Rwanda na arwaru 88. Gũkũ Uganda ĩrĩ ya gatatũ na arwaru 45. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.